ni urajikaga ri ni inventions jikaga kurehe new ideas manufacturing ya dawa no tigukaga tari agi othe mekaga. Personal accident nayo ri tuge million yewe mweri ukuria ciringi takinyetwo na ngiri 20. Koguo no ukorwo na medical cover na ukorwo na personal accident cover na ciothe igũkorwo igũteithia. Matikauga ati tondu wari na medical cover ndũkũrĩho na personal accident cover. Ndakunyita ugeni thiini wa ikereka ria mbere ria tabarira itu ya Kiigunyi kia Wonjoria haria tugea na mweke wa kung'urika indo ngurani makiria makambuni maria matuthagirie guthi na mbere tukiona ugi na umithio munene muno hari maundu maria mothe twikaga. Muthenya umuthe ngwenda tukorwo tukirora itemi riria kiganda gia Saigad Pure Chemicals kiranyita hari guteithiriria arimi kuonjorithia muno makirina mone umithio munene nigetha mathi na mbere ko makigacira. Ni njitagwo Ngugo wa Karanja, mumbui wa mbare ya marigu guku ni gwa Kameme TV. Gwiraga korandie ni kwenda ni muhoko wakwa ni guthi na mbere kurukijariria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndemiri nguhi kwetukira 21182 ona ningi no thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia Wonjoria. Ungienda koraniria nani thiini wa Facebook uguthi Ngugo wa Karanja MC ukurukiani hamwe nani nigetha gutigira ati nitwako tukiraniria. Mugeni wakwa ni arikitie gukinya ni gwenda kunengera kanya gakogeithia mureri twaryaku na ningi umure kure rutaga wira. Ni ritwa njitagwo Dr. Simon Gathi Gacomo Gicuru na ndutaga wira Saigad as the managing director Saigad Pure Chemicals na wira wakwa ukorwo wathondeka animal supplements. Supplement ni kuga atiriri kindu kiungagirirwo hari indo iria ingi ordinary ria itumagirwo niguo kiongerere value niguo nacio mahiu matumira faida kaingira na niguo niguo wira wakwa. Na kiuri kio gitumi gia tukisa nigetha gutigira ati nitwathi namba ko tukionia a Kenya itu kuria magithi namba ko makionjorithia na magena umithio munene muno toko ringi hihi ugithondeka dawa ringi ti guthomera uthomire ringi no kaundu wereire hihi ni uri na ukiamberia kiganda giki wina githomo kigie uhoro wigie uthondeki wa dawa. Ndina degree ya Bachelor of Veterinary Medicine and Surgery kuma University of Nairobi. Secondary ndina degree ya Biotechnology kuma Okayama University Japan. At the same time nithomete course ya mieri 3 kuria Worldwide Academy on Intellectual Property Law, that is kumenya kufumbura indo, Worldwide Academy Geneva. Kigithomo kingi habuno niki gatumiro kiwe sorry ni ndina degree ya masters ya peace ya thomire University of Nairobi, ito Master of Peace in Education. Ni wega muno ndagĩca tugacokia ngatho. Andũ aingĩ muno makorwo makiambĩrĩria rĩngĩ makambuni rĩngĩ wona rĩngĩ marambĩrĩria makambuni tondũ rĩngĩ family yao nĩ yambĩrĩirie ũndũ ũcio kana rĩngĩ hihi nĩ ũndũ arenda gũkorwo akĩfumbũra. Hihi nĩ kĩgĩa gũtirikire gũkorwo kĩambĩrĩria kĩganda gĩkĩ gĩa Saigad Pure Chemicals? No heane history kidogo tondũ nĩ ndambĩte gũthomithia kũrĩa Jomo Kenyatta University College na ndathomithagia ũhoro wa food microbiology, food processing, gũthondeka indo nyingi. Niguo ndakiria ati thutha guthomithia miaka 12 ri ngihura ithabu ngiona handu haha ri ngari ta iroho na tondu ndina maundu mangi nyitanirie meciria-ini makwa ri kaita ngithii ndimatumire mo nyone kiria ngona as a person. Hau no ndakiarikire marua ma gutiga wira Jomo Kenyatta na ngihingura kambuni itagwo Saigad Pure Chemicals Murang'a. Tondo ni haha ri gwajerwo buye kundu kuu kiharage guka buye ciuke ithire na kihara kingire ngiona riu haha uria ingiteithia uria ugia ndi naguo wothe ri ndio put together nyone kiria kingiuma ho na sure enough ndia ndambire Saigad Pure Chemicals ri gutiakiaga tumathina haha na haha especially finances tondu ni ndagitaire ya gutara no ngiona I need expansion. Na from day one on ndabire kuona hena difference ya uko nyandikitwo na kwiyandika tondu haha kwiyandika ni nie ndiratua itua uria ngwenda no haria hangi wi muthimire ati ono ngithomithia ati aruto makene ati ndungiongerwo mucate tondu makene. Riu ngwenda riu twicire muno tondu ndamenya mundu wothe ukoragwo akiambiriria ringi kiganda ringi ne akoragwo akiona mweke wake wonjoria uria uhithitwo thiini wa undu na ndema no ambire gwika uthuthuria nigetha ukorwo kiona arimi maragerera maundu ma especially a mahiu no kiona ni nguka na solution kana kihonia kia maundu mau ni mathina mariku wakorire mena arimi acio a iria no kione kumateithia. No njugi atiriri
Riria mundu ari university ri ni guthiago practicals various attachments various places na kwa munyakari ni ndathire attachment Thika kundu kwa ina ndagitari muthungu gicoka ngithie Machakos gicoka ngithie guku gitu Murang'a na imwe ngikira Uganda na iringi Tanzania attachment to the university student. Ni ndona mathina ma arimi maingi muno no ngakiuga ndingiambiria kuga ati ni ngumacota out itambite kurikia ki degree yakwa. Riria gwathire uguo ndathoma ri ndarikia university na ndathire kuru kuingi na ngikiandikwo nginya Jomo Kenyatta ri niko ndeyuria atiriri ugi undi naguo ri wahari ingiunyitithania ndingiteithia arimi tondu ndona suffering ciao na ngithoma na ngirikia degree no ndoigaga ona ndathie field ngamahe the best service available for myself na no ngwire undu mwe ndekire riria ndapostirwo ndarikia university 1977 ngipostwo Okalau as a veterinary officer. Officer ndathie within 2 weeks ni kwagire outbreak ya murimo wetagwo foot and mouth disease. Riu arimi kuu ni moe foot and mouth disease yoka ng'ombe ni kwa ikuaga. Riu ni ndekire ri no gwiciria tu ngiona to ni virus ri ingietha kindu ya gucikiria cikure niho nda corire ngiona office kwina baking nyamuno tuta sodium bicarbonate makunia maingi muno matematumira office iyo na ngikiona haha ri ino ni suppressaga growth ya virus no ni ndatumirire igekirwo kanua na guthambio maguru na murimu ucio ukiambiria kuhona rita ria mbere Kenya ni undu wakwa. Iyo niyo product yaku ya mbere ria wakorirwo ukiambiriria na hindi o ndathondekire ndi gwa thirikari no ndu no twakirihagia kindu no ngwire wega ati mbeca iria ndonganirie mweri mugima ngithondeka foot and mouth disease ndathire ngigura gakari ciumia igiri ndoima university ka left hand. Okay, riu ni kwenda riu tuthie riu ikinya gwikinya nigetha mirori yakora ikwirira akora ikumenya na njira ndikandiki no turakenda muno tondu wa gwiciria ungithi namba kuguteithia murimi wa kawaida. Hihi nigetha ukorwo githondeka indo ciaku ri akenya ingĩ nĩmorori gũkũra mekuruta material cia gũthondeka indo ciao. Hihi we material cia gũthondeka indo ciaku tondu nĩ njũĩ nĩ nyingĩ na gũtũtarĩria ri ũcirutaga ku? Material majority iria ciothe tuge ciothe iria ndumagira nĩ available Kenya. Tiga imwe nĩ tondu he indo ingĩ njerũ ndĩrenda gũthondeka ri imwe nĩ irahe kahici kanini at present now no ici thondekaga commonly gũtirĩ kĩagaga Kenya no makawĩkĩre bidii nene mũno ngwĩre ukimenya haria kindu kiumaga tondu gathi kuria manufacturer ungi ate gikimako ndagikwira. That is one thing ndonire uriragwo kiure kiwona tutitumagira no wathie products cia ukona ni gitumagirwo. Riu hau ni ndambirie kuhiga ngagithia kundu kuingi gucera kuria indo cirareho kuma na nja. Riu ngiambia guthondeka indo ciakwa ri ndambirie kugurira andu angi na ono muthi no gwitikaga to no mundu njiraga githwe ndo importaga indo can you import this for me giki na giki tondu we au importa binibauku onani am also heading there no ngoiga gutumira we nacio hakuhi ndi guthukagira kuma Murang'a nginya Nairobi ngoka ngathondeka kira ndathondeka no ni kindu qualified kihitukie wega na ngambiria wira wakwa. So far ni nyonete ni guteithika mundu o ya ndwari angi ma importaga indo neo ni njira njega muno ya ukuria mu Kenya wa kaida nigetha ona thina mbe ukorwo gikura na njira yerekerie. Riu kire kingi nigetha ona murori wakora ikwira ni higine kumenya atiriri indo ici ndagitari athondekaga ri product ciaku ni iriku korwo hota korwo gicariria mwirori nigetha ona korwo akimenya tariu ri ndigutira ngicikiigwa ta maritwa ai tondu hari o magatho maria makiri kuoi uria njui ni atiriri mirimu mingi iria i Kenya ni hotete guthondeka ndawa ciayo nginya iria imwe iragwo ndingithondekeka anyite uguo na hau niho ngwenda ndagitari tutarie riri mirimu ino hotete guthondeka ni iri kuona wa gutugweta tani tugi ati no imwe ritu cio wa foot and mouth ucio ni muteremko harimi haya ungiwita lamp skin disease ucio ura ng'ombe ucio ni ino ng'ombe kaima mathundo maingi no kona athondeki no macindano ma itari ng'ombe tukire dirty board ati no cindano na muico-ini ikoimagara. Riu uria hatwaragwo ni atiriri so long as you know a causative agent ya murimu uyu wicirie riu
ta ugicio guothe ndinaguo ngabutukania wothe haha hokoimera kaundu ati ino virus tukunina na kina na kindu kiu giatumika ucio ugathira ukona handu haria mukurima ahio ciringi 6,000 guthondeka lumpy skin disease na hatirĩ na guarantee nĩ ĩkũhona ekunindi kindu ota ciringi 1,000 na ng'ombe kaona nekaona biũ tutanaima hau uguo hena mwĩra ũrĩa twĩtagwo Njogu kuma mwena wa kũndũ gwĩtagwo Kiambu aroria atĩrĩrĩ ng'ombe yakwa ĩkoragwo ĩkĩruta iria lita 1 na yaimaga lita 12 hihi ndagĩtarĩ angĩndeithia gĩcokia hau rĩu ĩyo rĩ ta rĩu Kiambu rĩ ĩrĩa ya Gĩthũngũri nĩ ndĩkĩtie gũkaba yothe na ndĩmathomithĩtie ũhoro wa kwĩndio na mũrimũ ta ũcio kĩrĩa njugaga kĩa mbere nĩ tũtesti ng'ombe ĩyo yoneke kana ĩna level 2 cia mastitis imwe twita subclinical mastitis na ĩrĩa ĩngĩ twita chronic mastitis na third one ĩtagwo acute mastitis ndamenya situation na karatathi kau getagwo indicator paper rĩ kaumaga marangi gakwĩra ũyũ rĩ ena thĩna mũna ũyũ rĩ ena thĩna na rĩu ngacoka harĩa gathandũkũ-inĩ gakwa mĩthaiga ngaruta ĩrĩa yagĩrĩire na ĩgathondekwo na ĩkahona na niĩ mũthondekere wakwa wathondeka mastitis nĩ thondeke 1 nine bacteria icio mũkamo-inĩ ciathira ngacoka ngathondeka ndawa ya kũhonia mũkamo tondũ ngĩcinĩra rĩ na mũkamo ndũhonete ũkahiũ biũ rĩ ndũĩ mũkamo nĩguo factory ya iria no maka ũmĩcokie factory ĩyo yũke raini warĩkia gũcokia factory ĩyo raini rĩ ugacoka rĩu ũkamenya nĩ ĩroimĩte 20 liters na ĩroima lita 1 nĩkĩ ũkũhe ningĩ ongereria icoke hau ĩroimĩte kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa atĩ nĩ ndĩrahota kũmĩruta hau ona ng'ombe ninĩte mwaka mũgima ĩtakamagwo ngũmĩtwarithia nginya yũke iria rĩrĩa mũkurima ũcio egũkena 1 year na no mastitis na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ mwega mũno tondũ ithuĩ ahũri biacara twĩkaga mathabu ũkona atĩ angĩkorwo rĩngĩ ng'ombe ĩraima lita 1 na rĩngĩ ũkũmĩthondeka na ĩcoke iria lita ona tuge ona nĩ 10 ũguo nĩ kuga angĩkorwo rĩendagia ciringi 30 ũguo nĩ kuona rĩthũkũmaga ciringi 300 oro mũthenya mũico wa mweri nĩ ciringi 9,000 na ngwĩciria rĩu nĩ ikinya rĩmwe inene no nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndamenya kwĩna mwĩra ũrĩa ũkũyũria kĩũria rĩ kuringana na ũhoti wa kĩganda gĩaku rĩ na ihenya tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha twambe twĩkĩre hanini rĩ no hote gũthondeka indo cikũhonia bũrũri ũyũ wĩ wothe nĩ wĩtagwo production capacity atĩrĩrĩ tondũ tũmwe nĩ tũhũthũ mũno githĩ bengi itirĩ kuo wenda millions ndũkĩra millions icio gũtirĩ hĩndĩ ingĩremwo na bengi cina goodwill ũguo tu ĩgũtuĩka nĩ kwaheo kĩhoda kĩnene mũno ka mũrimũ nĩ ũcangire mũno bengi cio akondi nacio hau thank you so much daktari na tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtũhe ũgĩ ũcio na ĩkorwo ũguo nĩguo ũreka nĩ andũ arĩa mekũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa biacara nĩ megũkorwo makĩona umithio mũnene na mathiĩ na mbere gũkorwo magĩteithĩka ndakwĩra ndĩna ciũria nyingĩ mũno iria ngũthiĩ na mbere gũgĩkũria haha nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twakorwo tũgĩteithia arĩmi na njĩra yerekereire o toguo kwaiga ũgĩ ũthiage ũkongagĩrĩrwo ũngĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra no nĩ ũgũtwĩtĩkĩria twambe twĩkĩrĩrwo hanini tu thiĩ na mbere na gũtũria ciũria nĩ tũgũcokereria tũke tũgũcokeria